Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigeria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 29, mweri-inĩ wa gatano. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukiambia na ngathĩti ya Taifa Leo, ngathĩti ĩno yandĩkagwo na Gĩthwaĩri. Maandĩko maya nĩmo mahetwo warie. Mũgũka, marufuku pekee haitakomesha uraibu. Majaji wasibatilishe uamuzi wa marupurupu ya magari. Naunga mkono kesi ya Omtata kupinga mswada wa fedha. Ucheleweshaji wa mgao wa kaunti ni hujuma kwa ugatuzi. Vita dhidi ya dawa za kulevya vitafaulu tu mitandao ya kitaifa ikivunjwa. Heko kwa bunge, lakini bado sana JSS. Bodi za hospitali zatakiwa ziwajibikie huduma bora Taita Taveta. Shirika kulinda kaya katika mradi wa umeme Mombasa. Reli ya zamani kukarabatiwa. Afueni kwa chuo, koti ikisimamisha malipo ya milioni 30 kwa wafanyakazi wa zamani. Wito serikali iunge mkono wafugaji kuku na nyuki Homa Bay. Mkulima ampa Ruto zawadi ya ng'ombe Cherang'anyi. Watoto wawili wafariki kutokana na mkasa wa moto Kirinyaga. Wakazi wa Bungoma wachangamkia maandalizi ya Madaraka Day. Afueni kwa wakulima, serikali ikiondoa marufuku ya muguka. Pigo kwa gavana Sakaja baada ya bajeti kupunguzwa. Joho azidisha juhudi za kumrithi Raila Odinga. Serikali yalaumiwa kutowaajiri matabibu wanaozidi kugoma. Linturi na katibu wake kuhojiwa na Makachero kuhusu mbolea bandia. Muguka yaanika mizozo katikati ya makaunti. Na kada yaamrisha vilabu vilivyo karibu na mashule vifungwe. Horo ũrehetwo warie ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wa Mũkenya ũrendaga gũgĩkĩthiora mũthũngũ na mũtunye indo ciake na gũkandĩkwo mzungu ahepa mwosho wa caretaker. Mtunzaji nyumba aliyemjaribu kumnyang'anya bosi wake umiliki wa nyumba yake amepata pigo baada ya mahakama kukataa kuzuia kufurushwa kwake kutoka kwa nyumba hiyo mjini Malindi. Koti yapiga breki jaribio la msimamishi wa nyumba kunyakua makazi ya raia wa Ujerumani aliyemdai kuwa marufuku hapa Kenya. Haya, ngathĩti iria ndĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩ na ngathĩti ithatũ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rũgano rũrũ rwa page 1, Mount Kenya, nĩ ũhoro wa Mount Kenya. From Uhuru's frying pan to Ruto's fire. Nĩ ũkũririkana president wa kabe Uhuru Kenyatta agĩũka kuma wabici-inĩ, Mount Kenya yothe nĩ amũhũgũkĩire. Nĩ gwatuĩkaga atĩ maũndũ ma Mount Kenya matirũmbũĩtio. Na hĩndĩ ĩyo andũ nĩ meragwo, tondũ yarĩ hĩndĩ ya campaign, atĩ William Ruto aingĩra, ũrĩa maũndũ ma Mount Kenya magagĩkorwo me mega. Na ũrĩa andũ magekĩrwo mbeca mũhuko, ũrĩa andũ magagĩkorwo marĩ andũ maikarĩte wega na andũ atongu. Ngathĩti nĩ ũroiga andũ marũgire kuma rũgĩo-inĩ nginyagia o mwaki-inĩ. Maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte. Andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no gũkaya marakaya. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya campaign, nĩ kwĩragwo atĩ arĩmi nĩ makarorwo na nĩ gũgakorwo na kĩrĩa gĩtagwo guaranteed minimum returns. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩmi othe kuma avocado, kahũa nginya mũgũka, othe no mbu maroiga. Nĩ ũkũririkana nĩ kweragwo andũ matikamomorerwo manyũmba, na kũngĩkinya andũ nĩ mekũmomorerwo, atĩ nĩ kũrĩkoragwo na mũbango nĩgetha andũ makarũmbũiyo wega ona makaheo gwa gũikara. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Gĩkomba no gũkaya marakaya, tondũ nĩ makoretwo makĩmomorerwo marerwo me hakuhĩ na rũĩ. Na no gũkoretwo na ũmomori kũrĩa Matharera, no gũkoretwo na ũmomori kũrĩa mwena wa Mũkuru. Nĩ ũkũririkana Uhuru nĩ eragwo atĩ maendeleo mothe aroretie mwena wa Nyanza nĩ hĩndĩ ĩrĩa atĩ kwarĩ na maũndũ ma handshake. No mũthenya wa ũmũthĩ project iria Uhuru Kenyatta ambĩrĩirie, twambĩrĩirie na barabara ya Mau Mau na barabara ĩno ya Keno gũthiĩ Sagana, ĩno ya gũthiĩ kũrĩa Marũa, barabara icio nĩ citigani. Maũndũ macio nĩ ngũgũtarĩria baadaye, no ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga Mount Kenya anga maũndũ matiagĩthire ũrĩa andũ meciragia. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratũingĩria ũhoro wa mission ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩtongorio nĩ bũrũri wa Kenya kũrĩa Haiti. Nĩ ũĩ Kenya nĩ yamũrĩtwo rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri gũkorwo ĩgĩtongoria mission ya gũcokia thayũ na gũcokia ũkindĩrĩku bũrũri-inĩ wa Haiti. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratũtwara ndeto-inĩ ĩno wega na ĩkarikĩria Kenya nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtwara abithaa matanyihĩire 1000. Na aya abithaa nĩ maratarĩrio nĩ kuma honge irĩkũ cia borithi. No kũrerwo abithaa arĩa megũtwarwo mĩhang'o-inĩ ĩno ya ũigi wa thayũ kũrĩa Haiti nĩ abithaa a mĩaka ta 40 gũcoka na thĩ. Angĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 40, we wĩ mũkũrũ mũno, ikara oro gũkũ. Aya caca na aya mena megutha nĩo megũkorwo magĩtwarwo kũrĩa Haiti. Ngathĩti nĩ yatũtarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, budget varsity students now left on their own. Arutwo a university aya nĩ arĩa makoragwo mehocetie harĩ ũteithio wa gĩthirikari nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mathomo. Aya kũratuĩka marĩ oika rĩu mahota gũkorwo matigũthiĩ na mbere na mathomo mao ya ma university, especially angĩgĩkorwo moimĩte famĩlĩ iria mocu, famĩlĩ iria itarĩ na ũhoti, tondũ thirikari rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũnyihia mbeca cia ũteithio wa gĩthomo kĩa universities. Nĩ mbeca iria ikoragwo ikĩheanwo ta ngombo kũhĩtũkĩra rũhonge rwa HELB. Na kũratuĩka thirikari yanyihia mbeca ici, 82.5% ya arutwo arĩa makoragwo makĩamũkĩra ũteithio matigũkorwo makĩamũkĩra ũteithio oro na atĩa. Nĩ kũratuĩka aya nĩ arutwo ta 100,000, nĩ makĩria, nĩ makĩria ma 100,000. Aya nĩ megũgĩkorwo mena nditi nene mũno magĩthiĩ gũthoma gĩthomo kĩa university. Angĩkorwo mũciĩ ndarĩ na mbia, we no ũgĩikarĩre mũciĩ. Arĩa megũgĩkorwo makĩheo ũteithio wa ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca nĩ thirikari no arutwo ta 21,000. Aingĩ nĩ arĩa mekũremwo gũthiĩ na mbere na mathomo, especially aya ndakiuga arĩa moimĩte mĩciĩ na ũmocu na mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Macio nĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngũkorwo ngĩmarikĩria. Ndĩrenda gũkũririkania bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, na bengi ĩno nĩ ĩrenda gũgũteithĩrĩria mũhũri wa biacara mena mũtaratara wĩtagwo wa asset finance. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra macini cia wĩra, ingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA. Nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. President wa kabere Uhuru Kenyatta agĩũka kũrĩkia tamu yake ya kerĩ. Ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria maũndũ tũĩ atĩ Uhuru Kenyatta nĩ ahũgũkĩirwo biũ nĩ andũ a gĩcigo gĩa gwake, andũ a kĩrĩma. Hĩndĩ ĩyo andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ moigaga maũru ma Uhuru, gũtirĩ mũndũ wendaga kuona ona kawega ona kamwe ka Uhuru Kenyatta. Andũ a Mount Kenya nĩ moigaga atĩ maũndũ mao ma maendeleo matirarũmbũiyo. Nĩ moigaga Uhuru Kenyatta atĩ nĩ akoretwo na maũndũ megiĩ ũmomori wa manyũmba, na makoiga maya nĩ maũndũ matabatiĩ. Ona ingĩ nĩ moigaga atĩ mahĩtia ma Uhuru marĩ o kũgeithia Raila Odinga, na makoiga mahĩtia ma kũgeithia Raila Odinga atĩ nĩ mahĩtia Uhuru atangĩokire gũtuĩke atĩ nĩ ekuoherwo. Andũ othe a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ magĩcokire othe kũrũrũngana magĩthiĩ kwĩ President William Ruto na magĩthiĩ na njĩra nene. Nake William Ruto nĩ mũteti mũũgĩ mũno, nĩ athondekete ndũmĩrĩri cia gwĩkĩra andũ a Mount Kenya mathũgũta ona mũno makĩria. Na gũtirĩ kawega ona kamwe ga Uhuru Kenyatta kangĩ agĩcokire gakinya handũ atĩ goke nĩ gekuonekana. William Ruto nĩ oigaga atĩ bũrũri nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ famĩlĩ ciĩna hinya na ũtonga mũnene, kaũndũ karĩa getagwo ga asset capture. Na ndeto ĩno nene yacokire gũtuo tarĩ ndeto ya campaign, na ndeto ĩyo ĩgĩcoka kũmerio ta ndawa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kwanja hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩ na ũmomori wa manyũmba. William Ruto hĩndĩ ĩyo akĩrĩ deputy president, nĩ ateng'eraga guothe kũrĩa nyũmba ciamomoragwo, na nĩonekaga ena tha cia andũ acio mamomoreirwo manyũmba, na nĩoigaga we nĩ mwana wa mũthĩni, nĩoĩ ruo rwa mũthĩni, na agacoka akoiga atĩ we angĩingĩra maũndũ ta maya matikonekaga haha. Uhuru agakĩmenwo ndabo. William Ruto nĩoigaga atĩ we angĩkaingĩra wathani-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũmwe ona ũmwe ũkamomorerwo nyũmba gũkũ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ. Na nĩoigaga atĩ maya maũndũ ma ũmomori wa manyũmba nĩ ta maũndũ ma ũnyamũ. Ona nĩoigaga atĩ kũngĩkinya atĩ andũ nĩ mekũmomorerwo manyũmba, andũ marĩambaga gũkuo wega ta andũ mena ihoto na andũ mena itĩo, magathamio na njĩra ya kũheo ũikaro mwerũ, nĩgetha nyũmba ciao icoke gũtuĩka nĩ ikũmomorwo. Nĩ kwacokete gũkerwo atĩ nyũmba itikamomorwo mathaa ma ũtukũ. Maũndũ macio mothe nĩ merĩtwo. Rĩu acoka oiga ũguo, andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ngĩmĩ moigaga na magacoka kũgĩa na ndũhio. Ona Mount Kenya nĩ gwatungĩtwo nyĩmbo nyingĩ mũno cia gũkũngũiya William Ruto, nĩ eragwo ũyũ nĩwe ũĩ ruo rwa mũthĩni. Macoka gũthurwo, nĩ ũkũririkana Deputy President Rigathi wa Gachagua ona he hĩndĩ ateng'erete kũrĩa mwena wa Naikuru akararĩtie uge wa igoti. Igoti nĩ rĩoigĩte mathikuota maingatithio mũgũnda-inĩ private. Aya nĩ andũ maikarĩte mũgũnda-inĩ wa mũndũ na nĩ merĩtwo makorwo makĩrutũrũrwo nĩ igoti, na andũ acio magĩcoka gũtuĩka nĩ matharĩrio. Hĩndĩ ĩyo Deputy President nĩ ateng'erete gũkũ gũkũmithia nginya borithi arĩa mathekagĩra uge ũyũ wa igoti, na nĩ acokete kuga borithi aya moerwo makinya maihera, tondũ thirikari ya William Ruto maũndũ maya ma andũ kũmomorerwo nyũmba nĩ gwatuĩkaga maũndũ macio matingĩgĩkorwo magĩtwarithio na mbere. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo, reke tũrũge nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ ngathĩti ĩno raiga nĩ kũmaka mamakĩte ta metha nĩ kuona maũndũ marĩa mothe meragwo icio nĩ ta ng'ano iria ciĩtagwo cia marimũ. Aingĩ nĩ maroiga atĩ nĩ mahĩngĩcirwo ona aingĩ nĩ kuona nĩ mahenekire. Aya nĩ andũ mena mathũgũta manene mũno. Mĩaka ĩrĩ kuma President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa aikarĩire gĩtĩ, andũ arĩa metagwo hasũra ngathĩti ĩno raiga aya nĩ andũ marakarĩte mũno na aingĩ nĩ andũ mathĩnĩkĩte na angĩ makahana ta andũ megũthinĩkana. Andũ a Gĩkomba mũthenya wa ũmũthĩ no kĩrĩro menakĩo kwa mũhiano. Nĩkĩ? Tondũ magana ma ahũri a biacara kũrĩa Gĩkomba rĩu nĩ makoretwo makĩmomorerwo kũrĩa mendagĩria, kũrĩa marutagĩra biacara na maramomorerwo makerwo atĩ nĩ makĩte hakuhĩ na rũĩ. Aingĩ thutha wa kũmomorerwo kũratuĩka rĩu ona nĩ andũ matukanĩirwo matiramenya mekũrora nakũ, ona aingĩ matiramenya harĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekwanjĩrĩria gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Aingĩ nĩ maroiga atĩ kĩrĩa matũire methete mĩaka yothe kĩrokire kĩrahurunjanio na mũthenya oro ũmwe tu. Pauline Ngubi nĩ mũhũri wa biacara ũyũ nĩ aroiga ndanathara ona kĩgatuka-inĩ gake kũrĩa Gĩkomba, na nĩ aroiga nĩ athiĩte hathara ya makĩria ma ciringi 500,000. Icio nĩ mbeca atũire athĩte, amathĩte na gũcokanĩrĩria mĩaka yake yothe. Ũyũ Pauline araria agaita maithori. Nĩ aroiga ũrĩa ũkĩrĩte tene gũthiĩ gũthura thirikari ĩrĩa ĩtĩkĩtie atĩ nĩ ya mahacũra, na nĩ yeragwo atĩ nĩ thirikari ya kwarahũra mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ kaũndũ karĩa getagwo ka bottoms up. No aroiga anga ũguo tiguo gũkĩrĩ tondũ maũndũ nĩ macenjetie na twahũria biacara Gĩkomba mararĩra. Arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, iria, makandamia na ica ikuhĩ arĩmi a mĩraa othe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya aya nombu maroiga. Arĩmi a mũgũka na mĩraa kuma kũrĩa mwena wa Embu na Meru ica ikuhĩ nĩ makoretwo mena mĩrũrũngano nĩ kũigua atĩ mũgũka ndũgũcoka kwendio kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩgĩthiĩ na mbere President Ruto nĩetanĩte mũcemanio kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, no mũcemanio ũcio no tuge ona ndũnakinyĩrĩria ũndũ mũnene tondũ nĩ kũracokire gũtuĩka nĩ gũgũthondekwo kamĩtĩ ya kũrũmbũiya ndũgamano ici ciĩgiĩ wendia wa mũgũka. Maita maingĩ wanaigua atĩ nĩ kamĩtĩ ĩrathondekwo, ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩhana tarĩ kĩũndũ gĩa gĩthoitho. No president akiuga ũguo, minister wake wĩtagwo Aisha Juma, we nĩ arakinyĩrĩria na koiga mũgũka ndũkwendio kũrĩa gĩcũa-inĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtua nyanake kũrĩa gĩcũa-inĩ ta igege. No arĩmi a mũgũka makĩgũthwo nĩ gĩthoitho kĩu gĩothe. Arĩmi a mĩraa nao no magũthĩtwo nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩao. Aya nĩ magũthĩtwo nĩ kĩũndũ kĩa magoti merũ. Nĩ kũrerwo ngari yothe ya mĩraa atĩ ĩrĩhagio ciringi 4,000 hĩndĩ ĩrĩa ĩraingĩria mĩraa kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Na mwĩkĩri wa igoti rĩrĩa nĩ minister wa ũkui Kipchumba Murkomen, arĩmi makambororoka makoiga magoti maya nĩ maingĩhire mũno no gũtirĩ mũndũ ũramathikĩrĩria. Ona nĩ mageretie gũthiĩ igoti-inĩ. Ici nĩ ndeto rĩu ciĩ kũrĩa magoti-inĩ ica ikuhĩ. Arĩmi a avocado nĩ mararĩ na mwambũrũrũko nĩ kwĩrwo ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa eTIMS. No aya arĩmi a avocado nĩ marambĩte kũheo kanya ka huhĩrio hĩndĩ ĩrĩa marerĩtwo atĩ mambe gũtiga ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno ya eTIMS. No ihinda rĩrĩ marahetwo rĩa huhĩrio rĩrorete gũthira, na haha arĩmi aya a makorobia matirarũga eTIMS no nginya waigua eTIMS ũthome atĩ nĩ magoti. Arĩmi a kahũa nao no gũteta marateta, na no gũkaya marakaya makoiga atĩ ona mbeca matirĩ mararĩhwo. Thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra, nĩ yarehete mũtaratara wĩtagwo wa DSS. Ũyũ nĩ mũtaratara wĩtagwo Direct Settlement System, atĩ nĩgetha mũrĩmi wa kahũa akarĩhagwo mbeca ciake na akarĩhwo na ihenya gũtarĩ gũcerithĩrio. No chairman wa Kenya Coffee Production Association, ĩno nĩ ngwatanĩro ya arĩmi a kahũa, chairman etagwo Peter Gĩkonyo, nĩ aroiga system ĩno atĩ yarehirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, atĩ kĩhumo kĩa mathĩna mao mothe nĩ system ĩno ya gĩthirikari, atĩ tondũ nĩyo yarehire matinio na magoti marĩa aroiga atĩ mbere gũtiarĩ. Ona arĩmi nĩ maroiga atĩ he kuma mararengwo mbeca maita merĩ ta marĩhi marĩa metagwo ma milling, atĩ mararengwo maita merĩ, no mararengwo nginyagia kĩrĩa maroiga nĩ auction levy, na matinio mangĩ marĩa maroiga atĩ matirataũkwo. Arĩmi maroiga haha ha auction levy atĩ matibatiĩ gũkorwo magĩtinio, ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtinio brokers, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrĩmi ũrarengwo na mũrĩmi ndarataũkwo ararengwo mbeca icio nĩkĩ. No rĩu kwĩna kĩmako kĩngĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ angĩgĩkorwo kahũa gaku nĩ ũkũrĩtie kũrĩa mbere kwarĩ mũtitũ, kahũa gaka gatirendagio thoko o yothe mabũrũri-inĩ ma rũraya. Rĩrĩ nĩ rĩendekithia rĩa AU. Nĩ kũrerwo thirikari ya Kenya ona gũkĩrĩ ũguo ĩkirĩte oro ũguo na ndĩrĩ ĩroneka ĩgĩtetera mũrĩmi wa kahũa. Rĩendekithia rĩrĩ rĩroiga atĩ mũrĩmi wothe akorwo na mabu. Ĩno nĩ mabu ĩrĩa ĩronania atĩ kũrĩa arakũria kahũa gake gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe kwanakorwo kwĩ mũtitũ. Koguo angĩkorwo kwarĩ mũtitũ ũgĩtherie nĩgetha we ũkorwo ũgĩkũria kahũa, kahũa kau gaku gatingĩgĩthiĩ thoko-inĩ ya rũraya. Na arĩmi nĩ marerwo makorwo nĩ ĩreretwo geolocation map, nĩgetha maũndũ maya mamenyeke. Wangĩgĩkorwo ũtarĩ na mabu ĩno ndaiga ĩtagwo geolocation map, we nĩ ũkũgũthwo penalty ya gĩkĩro gĩa 4% harĩ wendia waku wothe wa kahũa. Rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno, ririkane kahũa hakuhĩ gothe kendagio Mabũrũri ma rũraya. Ngathĩti ĩno rĩga 60% ya kahũa twendagia mabũrũri ma nja wa bũrũri wa Kenya. No tũrĩ o hau, arĩmi o magĩthiaga na mbere na gũthĩnĩka. Ririkana Kenya Kwanza nĩyo ĩgĩte atĩ nĩ ĩkarehe mũtaratara wa GMR harĩ kahũa, na no moigĩte GMR nĩ ĩkarehwo harĩ macani, avocado na macadamia, atĩ nĩgetha mũrĩmi ndagathiage hathara. Rĩu ona tiga GMR ĩno yeragwo, mũrĩmi ona kĩrĩa arĩ nakĩo kabere, gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩrĩtwo. Mũrĩmi nĩ gũthinĩka arathinĩkanĩte, kĩrĩa akoretwo agĩthũkũma nĩ gũkundera gĩkunderetio nĩ ũndũ wa magoti maya merũ. Na nĩ tũcoke kaũndũ gaka ka maũndũ ma Mount Kenya gaka ngũgwetete. Nĩ ũkũririkana Uhuru nĩ eragwo atĩ nĩ atiganĩirio gĩcigo kĩa Mount Kenya maendeleo. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩragwo atĩ Uhuru Kenyatta maendeleo mothe aroretie kũrĩa mwena wa Nyanza. Na gwatuĩkaga atĩ maendeleo maroretio kũrĩa mwena wa Nyanza nĩ ũndũ wa handshake ĩrĩa arĩ nayo na Raila Odinga. Na andũ a Mount Kenya magĩtĩkia maũndũ macio mothe na magĩcoka kũmena Uhuru Kenyatta mũno. No Uhuru ũyũ weragwo atĩ nĩ aroretie maendeleo mwena wa Nyanza nĩ oete ciringi birioni 17 agatwara barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Marwa. Ĩno nĩ barabara ya ramagio nĩgetha ĩtuĩke dual carriageway, na nĩgetha maũndũ ma gũthiĩ ta kũrĩa Murang'a na kũrĩa Nyĩrĩ, maũndũ macio macoke gũtuĩka nĩ mekũhũtha. Na barabara ĩyo kuma o hĩndĩ ĩrĩa Uhuru oimire wathani-inĩ ĩrũgamĩte oro ũguo, ndĩrĩ yathiĩ ona inji ĩmwe kuma harĩa Uhuru amĩtigĩire. Uhuru ũyũ no ete ciringi birioni 30 cia gwaka barabara ya kilomita 540. Ĩno nĩ barabara ĩrĩa ĩtagwo ya Mau Mau, na ĩno nĩ barabara ya rami yakĩranĩtie kaunti cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ĩno nĩ barabara yakĩranagia Kiambu, Murang'a, ĩthiĩ ĩkĩranĩtie nginya Nyĩrĩ o nginya Nyandarua. Andũ a Mount Kenya hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kuga matirĩaga rami, na ũguo nĩ kuga atĩ matiendaga maũndũ maya ma barabara. Ihoya rĩao nĩ rĩagĩcokire, tondũ barabara ĩno, o ũguo moigĩte matirĩaga rami, barabara ĩno nĩ yarũgamire. Ĩno ya Mau Mau kũratuĩka ona yahota gwaga gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ ĩrerirwo atĩ ĩgĩakwo nĩ ĩkũmakia nyamũ cia gĩthaka, tondũ nĩ barabara ĩgerete mũtitũ-inĩ. Mũgarũ na ũhoro wa ndeto ici ciothe nĩ atĩ MPs arĩa barabara ĩno yageraga, MPs o arĩa marumaga Uhuru mũno, na andũ arĩa macokaga kuga matirĩaga rami, rĩu nĩo makoretwo magĩũkĩrĩra minister wao barabara, Kipchumba Murkomen, nĩ ũndũ wa barabara ĩno kũrũgama. Peter Kĩhũngi nĩ MP wa Kangema. He hĩndĩ aroigĩte atĩ nĩ mekũrogota signatures cia kũhamũrithia Murkomen barabara ĩno yaga gũthiĩ na mbere. Na ngathĩti ĩno raiga ũma nĩ atĩ kũrogota signatures na gũikara haha no ũndũ ta ũmwe. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria ndeto ici ciothe. No rĩu ũndũ mũnene nĩ ũyũ: James Gakuya, ũyũ nĩ MP wa kĩama kĩa UDA, nĩ aroiga atĩ kwĩna njama njeke ĩho ĩthundũrĩtwo. Na ĩno nĩ njama ya kũhukia gĩcigo kĩa Mount Kenya economically, atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya marenda kũninwo kĩuchumi nĩgetha mathire biũ, na andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya marenda gũtindĩkwo macoke matuĩke athĩni na matuĩke ahoi. Gakuya nĩ aroiga atĩ ona Deputy President Rigathi wa Gachagua rĩu onake gũtirĩ ũndũ angĩka no eroreire mĩthako ĩgĩthakwo, tondũ hinya wothe nĩ akoretwo ehereirio. Gathoni wa Mũcomba nake nĩ aroiga no gũkoretwo na mũbango mũnene wa kwehereria Agĩkũyũ kana kweherio gwa Agĩkũyũ othe thirikari-inĩ, na akoiga kĩhĩri kĩa andũ arĩa marĩ mawĩra-inĩ nĩ kũbutwo mabutĩtwo, na andũ arĩa makoretwo magĩbutwo mawĩra no andũ a kabira ĩmwe, agakĩorota Agĩkũyũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya meciragia nĩ kuma marũĩ marũgĩo-inĩ rwa Uhuru Kenyatta, makĩgwa mwaki-inĩ mu. Ngathĩti ĩna ndeto ĩno. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, arĩmi a mĩraa na mũgũka rĩu kũratuĩka manyitĩte mara na ngundi. Na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ haha nĩ megweterera nĩgetha mamenye kana mĩraa na mĩgũka nĩ ĩrĩendagio. Na haha nĩ harĩa harĩcoka gũtuithanio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa President William Ruto arathanĩte ĩkorwo ĩgĩthondekwo. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũgĩtua matua mayo. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩgũgĩthondekwo rungu rwa ministry ya ngirigaca. Ona gũtuĩka ndereti hiũ ya ũgiria wa wendia wa mĩgũka, ndereti ĩno nĩ hĩndĩ ĩcacĩte. Arĩmi a mĩraa na mũgũka maroiga atĩ mangĩgirio kwendia indo ici nĩ mathira biũ, tondũ indo ici nĩcio mendagia makeyonera ũboco. No nao governors kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ maroiga atĩ mbeca ticio bata gũkĩra mĩoyo, na atĩ ũrĩi wa mĩraa na mũgũka, gaka nĩ kaũndũ gatuĩte andũ na tuge mũno mũmũ kũrĩa gĩcũa-inĩ, atĩ andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte igege nĩ ũndũ wa ũrĩi wa mĩraa. Koguo governors kũrĩa gĩcũa-inĩ maroiga ti ũhoro wa mbeca haha, tũraria ũhoro wa mĩoyo. No rĩu ndeto ici igĩthiĩ na mbere, ona nĩ kwambĩrĩirie haro ya arĩmi a mũgũka na arĩmi a mĩraa. Mĩraa maita maingĩ ĩkoragio kũrĩa mwena wa Meru, mũgũka naguo nĩ ũkoragio mũno mũno kũrĩa mwena wa Embu. Mũgũka wĩ raithi gũkĩra mĩraa, no nĩ kũratuĩka atĩ mũgũka ona wĩ raithi nĩ wendetwo gũkĩra mĩraa. Deputy Governor wa Embu etagwo Kinyua Mugo rĩu nĩ aroiga atĩ Kathuri Mũrungi, ũrĩa nĩ Deputy Speaker wa Senate, nowe senator wa Meru, atĩ ũyũ nĩwe ũrenda mũgũka ũhihinywo na ũgirio kwendio atĩ nĩgetha mĩraa yone thoko. Koguo haha andũ a Meru nĩ mambia gũkanĩra na andũ a Embu. Ona nĩ kũrerwo atĩ ũyũ Kathuri nĩwe ũkoretwo ũgĩcogera atongoria gĩcũa-inĩ nĩgetha mare Marege mũgũka nĩgetha mĩraa yone thoko ihinda-inĩ rĩu. Gavana wa Kwale etagwo Fatuma Achani nĩoigĩte atĩ ndekũgiria wendia wa mũgũka kũrĩa gwake Kwale, no nĩaroiga igoti rĩa endia a mũgũka nĩ rĩkuongererwo kuma ciringi 10,000 nginyagia ciringi 100,000. Achani agakĩoneka nĩ athiĩte mũgarũ na governors arĩa angĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, tondũ governors aya angĩ nĩ kũgiria maragiria wendia wa mũgũka, we aroiga ndekũgiria no igoti nĩ ciringi kuma 10,000 nginyagia ciringi 100,000 kũrĩa mwena wa Kilifi. Makunia ma mũgũka kũratuĩka nĩ maranyitirwo, wendia ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kũgirio na gavana wa gũkũ wĩtagwo Gideon Mung'aro akoiga aikari a Kilifi rĩu ona nĩo matarenda mũgũka ũkorwo ũkĩendio kũndũ kũrĩa kwao. Mũgũka ũyũ ũranyitirwo no gũcinwo ũracokire gũcinwo Mombatha. Thirikari ya kaunti nayo nĩ ĩranyitire tani 20 cia mũgũka, na wanyitwo no gũcinwo ũracinirwo. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria gũtwaragwo tani 36 cia mũgũka gĩcũa-inĩ oro mũthenya. Nĩ kuga arĩmi a mũgũka o mũthenya makoragwo magĩthũkũma ciringi mirioni 10. Mbeca icio ciothe ciahota gũkorwo ikinyua maĩ tondũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrathiĩ na mbere. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno, rĩu arutwo a JSS kũratuĩka aingĩ nĩo makoretwo magĩthomithia tondũ arimũ matirĩ maracoka irathi-inĩ. Arutwo amwe kũratuĩka ona makoretwo me mĩciĩ, nĩ kũririkana arutwo arimũ makoretwo me mĩgomo-inĩ, na aciari kũratuĩka arĩa mena ũhoti makoretwo magĩcaria arimũ a kũthomithia ciana ciao marĩ o mĩciĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩũka nĩ ngũkorwo na draw itũ ya mbere mũtaratara-inĩ wa Dumoloto, ciringi nĩ 50 ũrengerwo thĩinĩ wa M-Pesa paybill number ũririkane nĩ 919155. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu Deputy Inspector General wa borithi etagwo Noel Gabo nĩ kũratuĩka nĩ arendwo akorwo agĩtongoria mission ya ũigi wa thayũ kũrĩa bũrũri wa Haiti. Oho nĩ kũratuĩka atĩ ũrĩa nake ũgũtongoria abithaa arĩa me ground nĩ komanda kuma either rũhonge-inĩ rwa RDU GSU kana komanda kuma rũhonge-inĩ rwa Anti-Stock Theft Unit GSU. Nĩ kũratuĩka nĩ marendekithia John Chebii, ũyũ nĩ superintendent mũnene kũrĩa rũhonge-inĩ rwa GSU, nĩ aratuĩka atĩ nĩ arendekithio nĩ rũhonge rwa GSU akorwo akĩheo ũtongoria wa abithaa arĩa me ground kũrĩa mwena wa Haiti. Abithaa 1,000 a bũrũri wa Kenya nĩo maratwarwo mission-inĩ ĩno ya gũthaitĩra na ũigi wa thayũ Haiti. Na aya nĩ abithaa kuma ikundi-inĩ cia GSU, arĩa angĩ moime RDU, na arĩa angĩ moime rũhonge-inĩ rũrũ rwĩtagwo rwa anti-stock. Arĩa megũthiĩ nĩ marerwo atĩ matigakorwo makĩrĩtie mĩaka 40. Abithaa 400 tayarĩ nĩ marĩkĩtie kũheo training ya mwanya na mission ĩno kũratuĩka ya mission ĩno, na nĩ kũratuĩka nĩ merĩtwo maikare mecemba. Nĩ marerwo ithaa na ihinda o rĩo rĩothe no magĩkorwo magĩthiĩ kũrĩa Haiti nĩgetha mission ĩno ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria. Na nĩ kũratuĩka atĩ abithaa magayanĩtio na ikundi igĩrĩ, mekwamba mathiĩ ikundi cia 200 200. Arĩa matigĩirwo wĩra wa kũharĩrĩria wĩra wa mission ĩno, ngathĩti ĩno gatarĩria atĩ nĩ Inspector General wa borithi Japhet Koome, Director General wa rũhonge rwa NIS Noordin Haji, ũndũ ũmwe na ũcio ndagweta wĩtagwo Gabo. Oho mĩbango ĩno mĩbango-inĩ ĩno yothe hena Minister wa Interior Kithure Kindiki na mũtari wa President wa maũndũ megiĩ ũgitĩri Monica Juma. No nĩ kũrerwo atĩ ũrĩa wĩna ũhoro mũno haha nĩ Gabo, atĩ ona ahota gũkorwo akĩhokerwo ũtongoria wa mission ĩno ya Haiti. Gabo anakorwo mĩhang'o-inĩ ta ĩno bũrũri-inĩ wa Sierra Leone, ona anagĩkorwo maũndũ-inĩ maya bũrũri-inĩ wa Rwanda. Gabo na arĩ timu-inĩ ya mbere ĩrĩa yathiĩte Haiti, arĩa mathiĩte kwamba gũthigana nĩgetha mamenye ũrĩa gũikaire, arĩ timu-inĩ ĩno. Na timu ĩno nĩyo yacokire na ndeto atĩ mbĩthi cia borithi ya Kenya kũrĩa mabatiĩ gũikara mathiĩ Haiti, nĩ marehire riboti makiuga mbĩthi icio itirĩkĩtie gwakwo, na nĩkĩo mission ĩno yambĩte kũrũgama kana kwamba gũtĩrĩrio. Nĩ warikana borithi maretwo nĩ megũkorwo mathiĩte, no mission ĩno nĩ yambĩte kũhana tetereirio. Gabo nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩno arathiĩte Haiti araikarĩte kahinda ga kiumia kĩgima na aracokete gũkũ Kenya mũthenya wa Jumatatũ ĩno. E Haiti, Gabo nĩ kũratuĩka atĩ nĩ na mĩcemanio gĩceceng'ana nene ya borithi kũrĩa Haiti. Oho nĩ kũratuĩka rĩrĩ rĩrarĩ icera rĩake rĩa gatatũ kũrĩa Haiti. Ndũmĩrĩri oho nĩ ĩroiga atĩ ũyũ Gabo no ũkoretwo ehokeirwo na agatigĩrwo wĩra wa gũkorwo akĩhe President William Ruto ndũmĩrĩri cia o mũthenya ciĩgiĩ mission ĩno. Na gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere. Borithi arĩa othe marathiĩ Haiti nĩ maretwarĩtwo mathomo ma igũrũ, na nĩ kũratuĩka mathomo maya mararĩ AP Training School ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Embakasi. Ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua e mũbango-inĩ wa gwetha kĩama kĩerũ gĩa gĩũteti, o gũgĩthiĩ na mbere na kuonekana atĩ njatũkano ciake na President William Ruto ici nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩkĩo kũratuĩka Deputy President nĩ aretha kĩama kĩerũ gĩa gĩũteti. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Gachagua nĩ akoretwo arĩ mĩario-inĩ mĩrikĩru na abithaa a kĩama gĩtagwo The New Democrats. Gaka nĩ kaũndũ karonania atĩ Gachagua nĩ ambĩrĩirie kwĩbanga tondũ nĩ arona mbere thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA maũndũ mahota gũthiĩ ũguo magĩe nduma na gũcingimane. Mũruna wa Gachagua wa hakuhĩ Mutahi. Kahiga, gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ aroiga atĩ President Ruto athiĩ na mbere na gwĩkaga Gachagua matharau, nĩ egũte kura iria ciothe ahetwo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Secretary General wa kĩama gĩkĩ gĩa TND etagwo David Musembi, nĩ aretĩkĩra akoiga nĩma nĩ makoretwo me mĩario-inĩ na abithaa me hakuhĩ mũno, kana tuge andũ me hakuhĩ mũno na Gachagua, no ndanamagweta marĩtwa na ndanetĩkĩra gũtĩtĩrithia ndeto ici makĩria. Ann Ndiritu, nĩ registrar wa ciama cia gĩũteti, nĩ aroiga atĩ TND nĩ ĩrenda gũcenjia marĩtwa ma abithaa ayo anene, onake ndanaria ndeto ici mũno, agacokeria kuga enja wa wabici. Jimmy Kibaki, nĩ ũkũririkana ararĩ deputy party leader wa kĩama gĩa TND, no rĩu nĩ arĩkĩtie kuma kĩama-inĩ gĩkĩ. We nĩ aroiga nĩ araiguĩte Gachagua nĩ arenda kĩama gĩkĩ, no akoiga ndakorio maũndũ maya tondũ nĩ arĩkĩtie kuma kĩama-inĩ gĩkĩ, koguo ndeto icio ndangĩhota gũcirĩkĩria makĩria. No nĩ kũratuĩka atĩ deputy president, ona gũkĩrĩ ũguo, no arageria gũkinyĩra president wa kabere Uhuru Kenyatta, na kũratuĩka kwahota gũkorwo na kamweneni maũndũ-inĩ maya ma ngwatanĩro yao. No kũratuĩka Gachagua nĩ akinyĩrĩte gavana ũmwe kuma mwena wa Western, na nĩ arenda onake akorwo marĩ ngwatanĩro nake, na atĩ he minister wa tene onake kuma Western, onake nĩ aragucio ndeto-inĩ ĩno. Gachagua gũkoneka nĩ arebanga. Gachagua nĩ araigua kunyanĩirwo mũno nĩ president, na nĩ kũratuĩka nĩkĩo aratwarĩte mateta make o nginyagia mũrango-inĩ kwa President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa ararĩ Uasin Gishu. E gũkũ Uasin Gishu, Gachagua nĩ aratetete mũno, na akoiga he andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kana akoiga andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maheo gĩtĩo, na akoiga atĩ andũ me hakuhĩ mũno na president aya nĩo magĩte na mwĩyambo, na aya nĩo makoretwo magĩthoga maũndũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũtahi wa Kahiga nĩ aroiga atĩ Gachagua nĩ ahahũrirwo mũno na nĩ akoretwo akĩhũrwo nĩ andũ me hakuhĩ mũno na president. Ũguo haha no tuge nĩ president ũkoretwo amwĩhithĩire, na president agakĩhũthĩra ateti arĩa meragwo nĩ ateti ethĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ica ikuhĩ, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ onake nĩ kũroneka nĩ aingĩrĩte ngangi-inĩ ĩno ya gũtharĩkĩra Gachagua. President nĩ arega kũgweta, na akiuga thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA running mate arĩkoragwo e mũtumia angĩkorwo mũhũranĩri wao president atĩ nĩ mũndũrũme. Na ngathĩti ĩno ĩroiga haha nĩho Waigũrũ arageria kũingĩrĩra. Na ũndũ ũyũ wa running mate mũtumia nĩ kũratuĩka nĩ wahahũrire Gachagua mũno, na nĩkĩo ambĩrĩirie kwĩbanga nĩgetha ndakanoke akinye handũ ahobanĩrio. Na ũndũ ũngĩ kũratuĩka ũkoretwo ũkĩhahũra Gachagua, nĩ ũma wa ndeto atĩ Raila nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ ya William Ruto gũkĩra ũrĩa kũrerwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga Raila e thĩinĩ mũno, ndeto ici nĩ harĩa itaratenderio, no ũyũ nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ mũno wa gĩthirikari, na to ũhoro tu wa gĩtĩ kĩa AU, o nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ. Macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ. Ũririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara. Ingĩra ũtarĩrio mũtaratara wĩgiĩ asset finance. Kĩama Kĩrũgamo. JKA iko.